Ndero shine roge rwega muthenya Monday tabara ito ya Kimuri yatwacokia ngatho tukamba twaituma ndumirishia giga na macakano tukuga wendi mwega kuri andu aria magitharetio na mai makiuriro kwina githagathagwo gukinena muno no andu makiumiririe maundu ta maya moka no tugaga ona kuhana uguo mbura muguna. Muthenya wa umuthi ndina ageni no gwamba wikuhe ithagumia ota muthenya kwina mbura kana gutari no nginyagia tugathoma ithagumia Afilipi 4 kamuhari ga 13 Afilipi 4 kamuhari ga 13 kauga ni hotaga gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria uheaga hinya o uria kuhana na no ithu twina njega tutaguraga ithagumia no guthoma tu. Afilipi 4 kamuhari ga 13 ni hotaga gwika maundu mothe na undu wa Kristo uria uheaga hinya. Gakinyita ageni akwa Sharuthi Munyui, karibu sana wakiri. Asante sana. Uriho Muno. Ndona nduikarite uru agakwa kuruga mamu na ikaraga wega. Ikaraga wega no mwandu makiona. Chenje tukuo. Andu makiona no ruongiruga mocinderi kana oticio heo wira tondu kuruga magoticio. Tore wa hene. Wira ucio titocio. Na wira ucio tiga kungwetera tondu. Ndu wa hetu twecithiti ni ithu turire hagandu guku twina njenga. Ati treasury. Wahetwo gite kia bodi. Na ni bodi na Ubethe wahetwo gite kiriko. Ndahetwo riri tugicoka na tuhingia tuicio Professor Kagwanja aigue. Ni ndahirwo wira wa bodi. Ugika privatization ri kugie na dispute dwage no guthie high court court of dispute yo waba guthie tribunal iretagwo privatization appeals tribunal riu ndakiri board member wa Nyamwiriku wa Nyamuyo turi andu atatu riu twahetwo wira ucio no riu commission ire privatizagire to tafengi cia bururi radio kana entity yes riu kwagia na ngahe hari riu ni nyumo graso faga maundu ni directly ndugithie high court directly riu ari thiini wa tribunal riu ni ndagio no gukorwo ndi haha undu wa turema nigu wago no privatization high court privatization appeals tribunal no riu ri no waheirwo afici abotige commission ire privatizagio nyene ri ndiarutaga wira tondu na andu ko gutingika privatization utari na andu ako privatize in which case gutingika na dispute tondu igukiumako from the onset so privatization irekwo atia riu no maka commission ikorwo yo operational na by way of gukorwo kwena commissioners maigana ngwiciria riu ni magikiritwo I'm not sure direct no yona ungira kario ni handu thia hetukitwo te kurora but is a good so achu makuhete wira ri when you meet them makwiraga atia number 1 tutionanaga number 2 andu acio maita maingi makome very unapologetic ito gutiri mundu ugikuhe wira utara exist ate kumenya ndura exist tondu andu acio no mamenyaga terrorist ehithite kinya rungu rwa iria na akagirwo kuguo ndungijira ati nduramenya gundu gukutire wira in short ni ukaheo ukimenya gukutire wira na ugakimanage na muno na kiria kiuru ni andu aria makorwo monete mundu o ni agia wira riu ukona CV ona thimu na email na kisi yurire ku twataithe twatangathite muno eno gairia andu mugeithie muno eroreria Kimuri na ni urageithirio ni muthuri wetagwo Shari amburu wa Waime ndageithio no akundu kwetagwo Ndonyero na njamba hau ingi na twetaga Robo karakara muno friends right now weekend kiuga ni kwega ona ko to kwega tondu nake na mundu maria maragithii na mbere ndina mantuke ma discuss raw floods na preparedness na maundu ta macio but God has been kind. Thank you. Ucio ni Sharuthi Munyui kuma kuria Kiamba na ninge twina Professor Peter Kagwanja. Professor, karibu sana. Asante sana. Umuthi ndona we jojotization gaka ugikuona ndurumeni kara metago magnifying glass wiki ugu ni kuona CN Charles Jonjo gakwa ni kahire maru na chiande gakwa tari original gakwa tiari original kara original kagora handu hetagwo Harrods kuria Ngeretha ali street yeho ndigera oni andu aingia kawaida Harrods no njugwa ati matikoro ati mutikoro gwa makiria
ma kamwe niki tuthite muno gatwe taka ndugu kona twiri tondu na ko kamenyagirira wega muno ndu igwa ora jojo atwiraga I look after it akwira gohoro na githuku kiega muno original it is the way it is because I look after it Luka ukena buroti iria irarahero no mai tutigi horo wako ndugu kenda kwaleria gathuti gakona ugo ni thia muno karibu sana gaithania asante ni ngatho muno ni undu wa kuona ndi mwageru njoke guko studio ogwe roreria akimuri wa andu mari university no ya Gikuyu ndamunyita ugeni tunyitanire rugendo-ini ruru njoke ndumera birabi ciakwa kuri andu amai mahiu kuria kungi na mathereretio kana indo ciao ikonwo ni mai na njoke kuria gwitu Murang'a kwina mud slides nyingi muno ndiragerire handu hegwitwo Iyego ndirakora ihiga o uria riobirwo ni Ngai inene ungithegetha kuno wage na muci wa 10 by 10 ithini ugota gutonyo guthegethe ku thini no wage na muci wa 10 by 10 niguite barabara kahinga bare mwe nigacoka kaunirire wengi barabara yo mugithi urathi wihinyiriirio uguo kiria rugiri-ini na itingeherio ka nire kuhura miciri rigihetie guri rigwo guri haruruke micire ngeni na hau kianda tondu kwina micii mingi muno rigigaruga makuria ruu-ini kianda kana kuria mukuru-ini yukoriniete andu aingi muno barabara ya kuma kiria Murang'a nginya kiria-ini ni ndueku uguo turakirwo mundu kwenda kuthii na kuu Nyeri mundu kwenda kugera Murang'a ya rugongo ithogere Kahuhia kana ogere Gitugi no igwe Iyego nayo ngamenya kinyete hano ndirakigerire na njira nguhi ni tukwenda turirikana andu acio tondu itwagia na maundu maria tutinda tukiria ma mabũrũri maria mangi twaragi horo wa forced displacement riu hati haro ya kuingata gwaku mucii ni natural disasters na ikuo ikoimo hau tukagia na nyamu itago humanitarian crisis riu tigane thirikari itarahota ku declare state of emergency ni twagirwo ko to declare state of emergency tondu ungite andu makiria 200 ni undu wa event na nirathi na mbere ti kurugamira rugama it's on its course tondu na ku accelerate umuthi demu ya Kijabe ni twikire cokirore mai mahiu no kure yo ni damu ya twika umenye demu ile iratitio twikite the river Tana river ikoragwo no maria expand thi ya kilomita 4 mwena uyu na kilomita 4 mwena uyu riu irathi kure kuhura 8 mwena na 8 mwena uyu menye ni mathukuru maigana ni mathibitari maigana ni micii igana state of emergency idikire agotweka ati. Thank you. No ambiriria kaundu kauna pore sana na muthikirio mwe witu ratuthikagiriria muno wetagwo Phyllis Wanjiku Kago na nareketie kuhuruka is just a neighbor pore sana ke mutumia wa Peter wa Kaba gicwatu akimuhurukia kure mwena wa Kiganjo wa Njui no ndikimenyithia andu uhoro ucio pore ni sana atiriri professor ugu wa gweta 4 km ndironire miario iraritio ni mkuu wa mkoa Tanzania na miario yake ni giciitwo muno thiini wa ng'enda-ini cia Kenya no ndiraigua ta kuri undu warahiga auga ao ri matia na mafuriko tutorauga atiriri akorwo hihi no wakire mucii mikuru-ini tondu gutiari na mai tuga horo wigi njui niguo aragwetaga niguo araugaga kana mugaka kuria ruwi rwana arauga atiriri mwathire mugiaka njui-ini kana micii ya njui akauga kuringana na Tanzania gutire kuragia na mafuriko tondu aria marathererio kana na nyumba irakunekwo ri irakunekwo tondu kuu nikuo mai makoretwo magirire ni wagweta kaundu ka bata muno woiga demu gutwika kwina imwe yatwikite ningi kuria mwena wa Subukia kana kuria yetagwo no agweta Tana River ati kwa ihora guthiaga 4 kilometers no riu kurathie 8 kilometers ngeuria atiriri ono ngithi kuria mitu ono ngithi guku matura-ini kuria tuikaraga andu makaga magaka nginya mehuteti nona kuria duika kwanyu niguo kuhana ungitonya kuria matura-ini ri ngari igire itihitukanaga ona twito nini tondu mokaga magaka nginya barabara angi ndironire mahihaga rurua rwa ng'ombe
magaiga bara angedronire marathamberia karati bara riu bara igathuka aria angi nao marimaga na makahanda thara rũĩ nona haria rũĩ rũgeraga nona tiete gũkũ hũgũrũrũ-inĩ nona haria rũĩ rũrĩ ugakora mundu acimbite na akahanda waru kuu arenda atonge na ruo rũĩ rũkohega rũgathiĩ nathe ukamweherera igũrũ ugathiĩ kumĩra kũrĩa kwĩna hihi mirangi discipline itu professor itu ndwauga macukuru geospatial planning ta bũrũri uguo nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ barabara gũtuĩka ona harĩa ngĩnderwo anga barabara gũthiĩ anga Kamiti Road nĩ nduĩku kũndũ kũingĩ ndĩronire nginya cukuru international school gũtinda ngĩũgweta wĩ gũkũ garden ũihũrĩte harĩa tũthiaga kana wetagwo Betha nĩ PCA ĩthimĩtwo maĩ iru yothe as a nation nĩ kuga atĩa Kenya mbiri no ndũĩ ũndũ ũrĩa ũĩ nĩ wanaigua kĩndũ gĩetagwo Michuki laws kana Michuki rules. John Njoroge wa Michuki nĩ athondekire rĩtwa nĩ ũndũ wa kuorota thĩna witũ harĩa wambĩrĩirie na hĩndĩ wekaga ũguo rĩ nayo thirikari ya Mũgathe Mwai Kĩbakĩ ĩigĩte tũragita barabara koguo wakorwo wakĩte kĩwanja gĩtuĩtwo atĩ nĩ gĩa thirikari kana kia barabara kana gĩa cukuru cia cia mũingĩ no nginya wehere na nginya karagita kau gakoka kũmomora no ũkarĩha tondũ wakire hau ũkĩmenyaga no kĩmenyaga nĩ barabara angĩ makoiga nĩ kwenderio ndendeirio ndekirwo atĩa na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ arĩa mawambĩrĩirie na ũkoroni ti mwega no ũkoroni wa Kenya arĩa mathomaga ũhoro wa colonialisms ndĩcigwete na plural colonialism ya Ngeretha yarehire kĩndũ gĩtagwo order tondũ yarutĩte ũhoro ũcio kũndũ gwĩtwo India na kũndũ gwĩtwo China ĩgacoka kao modernize kwao mũciĩ na ndiragwetete kaũndũ kau ngĩgeria ũhoro wa Moses Kuria na mĩario yake tũgũkĩaria hĩndĩ ĩngĩ ĩkarehe mũtaratara atĩ gũtirĩ ũmũthĩ tũtoĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hatarĩ kĩwanja amehe kĩwanja gĩtarĩ gĩake na gĩtarĩ na mũndũ ũikarĩte it's public grounds uguo nĩ tũĩ nĩ tũĩ barabara size ya barabara citũ na hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka nĩ ikũnenehio thirikari nĩ ũkaga kwarĩria ĩgakwĩra we have policy ĩroigire ĩkarũma mũgũnda waku na ĩgagũcompensate ĩtagwo compulsory acquisition tondũ watho nĩ ugĩte ũguo na ndũngiuga aca tondũ ĩgũka yake ĩgacoka we nawe ĩkĩate gũcompensate ũguo mĩthingi ya bũrũri ũyũ nĩ mĩega mũno twambĩrĩrie hau no mĩthingi ĩrĩa tũtarĩ nayo nĩ ya discipline ũguo wari ũhoro wa discipline tugacoka tukagĩa na nyamũ ĩtagwo materialism gũkũ Kenya no kwĩragwo atĩ mũtumia nĩ beautiful pretty na maũndũ ta macio no mũndũrũme nĩ handsome yani ena kanyamũ guoko handsome ena kĩndũ angĩoywo handsome rĩu rĩ in other words the hard has something nĩ twatuĩkire too materialistic na tũgeciria it doesn't matter utonga waku uroka atia as long as no watonga that's most important nikio kuona mundu ena indo no gakathikanithi ukaheka gitio wathi ukihituka ukaheka gitio ngari yaku ikarorwo ri hana gutiri mundu urenda kumenya wagerire njirwa nigetha akera muoriu kana mwari ugere haria mundu wakiri gwitwo Charles aragerire nigetha uhane ta Charles ukanyita mwana waku ukahithia gwa Charles nigetha aheo njira iriku amwe mena indo na ndungenda ciana ciaku ikuhiriria gwake tondu we ni uramenya uria kuhana ugu bururi uyu ni twagire kindu gitagwo black and white ati area ni njiru na area ni njeru ndwenda kumenya wenda kugera haria grey hau gatagati hau no wendete muno yes and no nduri nacio yes and no wendaga haria gatagati ni yes na ni no hau uguo grey nigetha ugekaga maundu tamariku riu nakuo watu akuhimbirio ugakiona uhoro makanga maria mari igweta muno mbere ya Michuki laws
ni maria mahotaga gutwikira ta misaki tago misikaki gukindiro Nissan yakona andu 24 igacoka ikandikwo haria mbere Nyeri kana Matuini mwatu wa guthi Matuini mugathi muri ingi tondu muri 24 wa andu ha 13 kana vote nara mwatika mweci oje ate nara mwatika na mugatigwo mweci oje eni ona hinya muno muhana oguo utigare muri 24 Nissan yemwe ngari uguo ni undu wa public culture expense ni very heavy penalties ni very heavy ni undu ucio kindu kire twagirirwo gucoka ni haria mithingi-ini ya bũrũri ũyũ witũ ũrĩa wakĩtwo kĩmĩtugo na kĩ planning tondu no planetwo wega muno oguo mundu wa Tanzania roiga it is true tondu andu aria ingi maratherera ni aria maheirwo migunda gwitagwo riparian na riparian grounds ni uciui riu ni tukoragwo na andu tuhakanite nao mugunda kuria gwakwa Kangema na kuria kungi na twahakana nao ukona riu turarwira rui ati tugathie ku nginya tukarehe survey nigetha agaya mugunda thiriba ndiko ndire riu no igwa turarwira rui tukora turarwa turehete survey okeke survey rui na ni uyu wega turi andu anini rui rwa githiro rwari runene muno ona ndungienda gukurukuhiriria tondu twaraga andu amwe anyita na riu niho turi hau mukuru-ini tugikira bacon kutheini rugacoka rugoka tariu rugacoka nduma ciaku ciothe igathie kindu ciothe uhandite ku igathie utongo karega guka thina twagirwo uko tuhandite mirangi kundu kuu tugethage nigetha rui rwoka rutikamunya mirangi tondu munyagwo ni mai ni undu uria yubitwo ni Ngai riu ucio ni undu uria naguo wikite ni atiriri ithui tugiteme tugo na discipline ri nayo thirikari igateme tugo na discipline ikauma mithingi ya thirikari niki tondu thirikari niyo ungitukorwo bururi ni ta mundu gwa rugamite ciega kana bururi ni gwo ngoro bururi ni hakiri ti ngoro acha ngoro ni andu the humans bururi ni hakiri tondu we planaga kuma knowledge ya past neria twina eka plan 20 years nikyo kiba kia plan atuheaga nyamu igutwo vision 2030 wisto no gota kuiga memory ya muthembo ucio thirikari niyo ikoragwo na mbeca itathiraga tondu ni hetwo kamweke ga gwitagia magoti every year na watho gutire kambuni itagia magoti no thirikari uguo no ngihota kuiga kagina ka emergency ne plani bakiria muno bururi to witu tuwi every 10 years nigugakona na muyuro ne mafuriko ma muthemba uyu every 10 years nigugakona ngaragu ukendagia mburi 500 ibisil na kuria kungi mundu ungituteithiriria planning ino no thirikari mukafi not ta like this nature is it ni ati thirikari igikite planning ahead ikamenya ati tukoragwo na front na tuna thirikari kwina cia county na the national government na national government thirikari ya national government no na kimweke kau gakugania mbeca igathondeka emergency fund igi maundu mariku na igacoka kuria gukoragwo na maundu taririkana hindi ya Kibaki mutumia wari agathimu-ini ona muthe andu mamwikiraga serikali kuja saidia uko wapi Kibaki akamuria nini hiyo serikali nini niguo Kibaki oriria atiriri kundu guku gwitagwo Budarangi andu marathirari niki gwikite agituma jeshi kana wale agitumire umuthi mafuriko makigwetwo gutiragwetwo Budarangi na niyo atuire ikagatia igwetagwo uguo maundu maya mothe turona haha ri korwo ni blame mundu umwe ni thirikari one gwitikiria andu make riparian areas na ina andu mandikitwo officially ako ensure there is proper adherence to environmental circumstances ndungeja mai guku utari na marwa manema maundu maingi muno tangika utari na watho uguo twina capacity ya ku ensure andu matiakite kiria keri cabinet ira ikarire thiari kana thingo ni iguthario kana itiguthario tondu mundu akite kiria ki rui tondu wekeirwo bacon ki rui ugakaro thingo ukahingiriria mai makarega guthie ugathondeka artificial kiria dams hindi ciatuika andu othe mageka atia magathirira ndono kono akeda property yako ikigia goro aterere munywi yes kuratuika
Professor Naria muno horo igi thirikari no toke hari mundu kiombe ndonire nginya haria ngwiciria ndiwe kana haria ha NOS ni ona ngiri ona cio nĩ ithiĩte kandu no giri no rukue na mai macukuru ma goro no riu gakora andu aria momeirwo muno ni andu aria mari kuria icagi-ini ta uguo ta Nairobi ni tukwaria ndeto iria ciĩ gũkũ Nairobi na to uguo uhoro wĩgiĩ atĩ na thirikari ikare thĩ na developers othe either kuria thirikari iko-develop na twina mwĩhoko kuria thirikari irakĩra andũ manyũmba maũndũ maya mothe nĩ megũkorwo maroretwo itatuĩka nacio atĩ nĩ iria arahaga tondũ ndageria kũ imagine parking yothe yarahĩte nĩ kuuga atĩa harĩ apartment ta icio irakwo ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa nao marendia na mara-develop ũhoro wa gwĩkĩra proper infrastructure ũhoro wĩkĩra storm water drainage na ũhoro wĩgiĩ drainage na ũhoro wĩgiĩ sewer atĩ rĩu gũtuĩke kuma ha gũthiĩ na mbere rĩ we can do an audit ĩtondũ no kombure no mũndũ witũ ĩkaura rĩngĩ tũrĩa kũrwangu tondũ ndigwĩciria nĩ kuma ndoka Nairobi ndiona mbura tena nĩ hĩndĩ njega ya gwĩka inventory kuga ũũ nĩguo kũhana na county wakorwo ta Nyĩrĩ kana kwanyu Kiambu na kũrĩa kũngĩ ona merore mauge atĩrĩrĩ kũringana na planning ĩrĩa tuona rĩ ũũ nĩguo kũhana no tũhote kwĩbanga. Thank you njamba ya wĩra na ningĩre andũ arĩa magĩkuĩrĩirwo pole sana na nĩ ũhoro wa kĩeha njoke njuge niĩ nĩ ngorwo ndĩ a bit slow kũ blame andũ because ũngĩrekereria raia ĩke ũrĩa ĩrenda ĩgwĩka maũndũ mamanage na njĩra nene mũno thaia yoyaga hinya wayo ĩkanengera executive legislature na judiciary na nĩkĩo ona jaji nĩ ũgũtuĩra gũitwo onakorwo gũtigĩitanagwo no kumanagia na hau no gakomitwo akorwo nĩ njera ũgakomitwo to jail na mũndũ ũcio ona ndaima na thigari akiuga ũguo ona ndaima na rũhiũ ona ndanakumagaria kũu kũmenya kana no oho kana ũgathiĩ no nĩ ũgathiĩ njera ĩyo na ũikare mĩaka ĩrĩa araugire ona angĩkorwo hana atĩa nĩ mũraihu jaji kana nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũtungu it doesn't matter no tondũ hinya ũcio nĩ wamũneire kĩo agĩkatimbo kiuga hinya wakwa judicial nĩ ndakũnengera na wa vest magoti-inĩ nĩ ndakũhe hinya executive na executive nĩ arĩa marutithagia mawĩra mawatho hinya wĩra inyuĩ ambunge nĩ ndamũhe wĩra national level na county level muthondeke mawatho na nĩ ngũmarũmĩrĩra so long as nĩ mũrandehera ngamba ngamona ngona nĩ mega ngauga hĩtũkia public participation so in my honest opinion ona tũngĩikara haha tuge andũ matigake rũĩ andũ nĩ megwaka rũĩ kiuria nĩ rĩrĩ we waheirwo hinya wa mũtungata gwa ititũ mũrata witũ oigĩte njũĩ no tũthamathamie rũĩ hanini ũthamie rũĩ wake tu no ũgĩthamie atĩ ũheo wĩra wa gũthamia rũĩ na tiga ũguo acoka akĩheo wĩra wa river commission agakĩingatwo nĩ athamagie njũĩ no gũthambia ti gũthamia nĩ gũthambia but although nĩ rakĩraim ona serious no tũkauga atĩrĩrĩ warekereria raia ĩke ũrĩa ĩrenda kuma ũrĩa mũtongu biũ na ũrĩa mũthĩnu biũ megwĩka manage mao na nĩkĩo ũrona kinya ona andũ arĩa angĩ maratuĩka nĩ marakorwo nĩ maĩrĩ nĩ ũrona ti atĩ nĩ itanga iria tũkiugaga nĩ itanga ũrakora kinya mũndũ wa kawaida mũndũ ũraikara ina kũrĩa tũkiugaga nĩ Islam kana ũrĩa ũrĩ gwĩta ũgakorwo nakuo nĩ kũgĩire mathĩna ũgĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ kinya Runda kũrarĩ na thĩna mũnene mũno andũ marathĩna na ti ũmwe na nĩ handũ hau makĩte ĩrio harĩ na ndemu decommission gũtirĩ mũndũ to he ndemu no mũndũ akadecommissionithia na akagaya plot na akenderia andũ no of course ũgagĩcigũra raithi slightly lower than the market price tondũ nĩarenda cithiĩ na ihenya na ndirakwĩra ũhoro wa kũndũ atĩ angakũ ona ta cukuru ĩmwe tũtekũgweta ĩrĩa matũũra macio makuhĩrĩirie yakĩrĩ ndemu ũngĩtuĩka atĩa nĩwe process nĩ wona ndemu ĩra decommission na wĩ thirikari at some point mũndũ ũcio agwo no gũkorwo njera as we speak tondũ twagwo nĩ kũmenya mũndũ wa grounds ya kũ-decommission damu rĩ na ti damu atĩ ya kũhingĩrĩrio nĩ damu natural ĩrĩa ĩna maĩ nĩ ũramenya handũ hau nĩ hakorwo na maĩ rĩ angĩ magaka matomboya-inĩ ngakiuga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ta harĩa haitũ Rwaka nĩ ũkuona ũgĩthiĩ na mũcatho ũguo handũ hetagwo Kĩguarũ hau hatiragereka na no mũndũ tu mũgima no nĩ aragĩtuĩka nĩ aretigĩrwo kwĩcia kinya nĩ gavana na gavana no twende kũmenya nũ ũcio agĩkĩte retention wall maĩ makaiyũra kũu guothe gũtiragereka mũndũ wa banana aracoka banana agathiĩ ndenderwo nĩguo aharũrũke hau
days and days in days out. Na governor with a lot of respect. With a lot of respect. Waiguika kwina kaundu goneka hanini ati he nyumbera ina moguo wi hau. Niki kiragirio korwo handu hau uri atiri woro ne okire haha atia. Na governor no hata kuthira mawatho manene no uge woro no makaehere haha. Niguo mai mahituke. So we are speaking to him. Now, my concern right now ni ati thirikari at both levels and especially county governments marathie na mbere uria maturite as if hatiro ndonekete mweru no uri rwimbo ruria twainaga rwa tene gutiro ndu mweru gutiro watho mweru ukite no uria twatuine naguo tene arokira ageka mutaratara uria akoragwo naguo gutiri mundu uroneka ta realize ati kwina thina munene muno na governor muthe na team yake magunu uko magithiururuka county kuma mwisho guthi mwisho riogi makiroraga ni kuguku concern here what needs to be done mundu cio na resources icio daiga hetwo ni muingi cia kuga ha na muno ku preemptive. Number 2 oguo my brother hauga hey ndari na privilege ya guserve ta chairman wa board ya municipality ya Karuri. Project ya World Bank Kenya Urban Support Program fara ikoragwo na carriageway kana fara ni otuwe fara ne korogo na hari andu maragerera walkway na drainage minimum not negotiable. Project ya World Bank dwakaga carriageway uria urona riri ona hari anduthi na maithikiri vati ona heria riu hau tondu those are now finer details no mwaka fara ya World Bank ikorona hari gari kugera kando kabisa gukorona hari ari kugerera na ni handu safi handu hega comfortable o tabara awetha ne kabromo wikira kanira mu wikira nega ni ndigakorwo ibara-ini tinira hutania na ngari na importantly ukona drainage kuma hari bara ajirie kinya hari bara irarikira tutirani ndiguthia ati ruraya kana guthi kundu kungi guthoma maundu maya no gukora ati project iyo ri gutiri hindi andu maricemanagia nduthi kana icio tondu ni gukira kuria hiya rai irakigera kana andu ni mareherera but importantly drainage iho huku gwitu rona bara njega muno yakitwo fiu njega no gutiri mundu era kumenya rai iregeragira ha iri wokagira ona tariu ito ya banana kumaro wakakiuthi banana ni bara njega fiu no raia uthia ukingiraga bara ukiuma kuringana ni ngari ciumite na monoro kuiroranite na kuthia ndoro-ini ugithia kuria kungi drainage non existent. Okay, uri atiriri ni thukuru ni tukoragwo tufatarite ta thirikari tondu thirikari ni yoyuka na policy no gikoraga andu rimwe ni mararegera oguo oiga tondu wako favara ni ta defined uri hari kuria kugera ri urakora andu makete mabanda na tondu andu aya nio magetagura metagwo ri makarega na direge mundu wa nyumba liwa cio ri kugure ituko kwari gwa drainage na ndirakwira atiriri na mathamitio ni mai wa ndakwira atiriri World Bank fara igikorwo ina ibanda 200 ibanda cia maratathi na tumiti na andu marege kuma kugia na dispute matitikagira beji matitikagira andu acio matharirio no of course ndungikira beca how to project ndingi approval you cannot eat your cake and have it. No, but you can have your cake and eat it. Nejigwa makita mundu gagati you cannot have your cake and eat it. Of course you can. No ari keki ndungikorwo nayo. Wari urugatire wari kia kuria keki gutakire na keki. Hiru no ikorwo no mekorwo nayo in another form. Ukirire. No ukorwo nayo in another form. Ugituka no atukane na kindu kingeuma. What I'm trying to say is ndungikorwo ni urenda fara. Jega standard ile agiri na iko thirikari ni yugite bea cia thirikari rekerawo fara hano uri. Gutire digwisi araia makorwo mari oru muno ati matingitikira ihe tuthongithia haha twiko compensation ya gikorwo ndi akifagitwo kuma tene kana ko ni mundu encroach ete gwituke ni areka tondu akonu renda rami no mwaka nayo korona na size ire yagirire ya bara especially fara irira kutha ici no ni wa siasa ri urakora irita rareka tondu kunu farafara kuma Kenyatta no mwe muno ya guthi Chaberi farafara yo ni njega muno we twiragwo yari agetuke private no ndiarikire tondu ngikora haria mai maraitirira ta indwe mutaro uria wakagwo mwena-ini ucio gwandu maroka makagwa tondu iguti tunye mutungi twikiragwo iguru to camp no twetagwo paving slabs kuna ciikiragwo igekirwo hau uguo riu andu marora kwaura ri mundu akahitia haria bara ikinyete ukagwa mutaro ucio na nigo ndikuria tiri mundu wa nyumba thirikari one toerie mwe ugaga atiri contract no ndikuri hato ndirikite
I think no makatukinya handu tu katukebe tukirikie taisio tu thirikari tu account ugia atiriri no faran mwaheana yagu no gukorwo hana to what is the basic standard ya bara ya kawaida especially ile radhi bitumen yagu no gukorwo hana atia county government fare no rathondeka mara muri urathondeka atia compacting uraba kuena iguru farego ka iguru niguo mwena na mwena gwako na njira mai kuria meko indi ya gura certificate warikie gutheria ri agokari warikie riu teo ri igiri what ya natinde thina witu we have incompetent people in leadership and especially at the county level ake tutiga utira tugithaithana tukiugaga guku na andu acio ni a drama mendaga haria nyumba egwite niguo mundu oke na indo ciothe igiakagia matawa igiukaga atia na ageta media na shatira yuma ndovire theru muno guthondeka akagirirwo niguo onekane mwega TV-ini akiuga riu ni iga nyumba ici ciothe ciguothi na guku tigakorwo na andu kinya kuma haha kinya guthie Thika akana Murang'a andu othe meherio guku niguo tondu nyumba ici hana itarie. That drama must end. Tukorwo proactive ona tutikana igwe he nyumba yagwa because department yaku ya approval ya planning ri ni raruta wira. Number 1 drathi gutwara approve he thukuru ya gwitu Runda Paradise iraikarire mwaka umwe atarire approval tondu muthuri ucio ni muhono kuna rire kuri kanyamu guo na aiko uragweta ku kwanyu ndo ikaira u he nyubera thukuru iraikarire 1 year yeterire approval Kiambu 1 year na ni thukuru ina branches kudu guothe na especially Nairobi tondu muthuri ucio mena mutumia wake what change of user maiga matiko hakano na nduru change of user 1 year. So what does that tell me about the department? Ati governor adu akuri weri tondu ni uthiaga ukauga dona ku application ni magana 3 cihetukite ithano atia in the last 3 months isi ngiri what is pending ukagia na interest audit ukauga ndrenda kuonaga on my desk nyamwira approval cio the daily na cikinyete hana iroreta track it tondu riro warekereria andu acio mari frustrateagia andu makage utuku uiguaga maragwa na nyumba na kuma magwaga na nyumba magiaka utuku igikwa atia tondu ni maramenya muthenya andu akumeuga gukua kinya wheelbarrow. We are saying corruption is our biggest problem in this country. Okay. Jate professor niguo twehere tondu kwina maundu mangi horo igi cukuru tukiaria ginya na ciaca iria irathii na mbere ri ni no auga arasavaga muthubari riu hagucia agantu gukegania wira gwitukia atiriri ni gwekwo geospatial planning thino account ciothe mabanga riu no makiwe drone to kuma matingikinya riu no mahote kuya account yakwa atakire taugirwo kagio yothe ni jarahuma ona kagio kirenyaga na kuria kungi riu mundu no account yake amigirire ugi atiriri kuringana na uria ndona kuhana u tukwebanga u kuma kitiga kiumetu atireyo ati now developers re itha kana ta thirikari togwera kama nyumba ri ndu kwagire kugia na policy ya kugatiriri kuria kagwo u riro uga mbere ni redio akonta mekunda kwa muhiano ri kata thirikari uri rakari ni fati ukora te maundu maya mothe mafati ukorwo meho na provide horo igi storm water mai malaria yako horo igi drainage si weragerera ku size eku riparian kugene weli ta kuna andu ange marahurwo ni riri the national grid kule ragera ri mokire makenderio migunda kuthi kana ugura gweta decommissioning riu kwage na kiundu kinini why icio ri na cio ikagwira andu na nuona ina voltage iganate oni uhoro wa gwika audit a national audit itondu no twari uria tukwaria no riu ni tuona haria bururi uri Tanzania ni mauga atiriri ni hakumwande wakorwo wakite rwe ni hakundu gatinde ukirira thirikari ithu na ithu ni ate kana hi gucoka tau ndakura ni ona kanitha witu wa VVA aria bethade ni mwara humai ukijita ma andu ma maru wakiri ni aria wakiri munyu gatiriri you would be very careful ko blame raia todo left on their own no mari ukirira mutha mamwiro ra turutire kuyo kombo-ine niko turariaga melon na tukaria nyamu cietagwo cucumbers watu lego kwero turiage irio tutarame mari to macio ni ire kwe mana from heaven no igo tikota mahutite ni irio iria mararia maramis uguo makona kaba maturio kombo-ine mariaga indo icio handu hakona weathi mariaga irio matareka atia. So left on their own left to their own devices
Mangirekererio raia matangika na rwagitho ndagitari Kibicho ndageitheka muno na kamuiguire utuku riu ri ndagitari mugeithie muno uguo ri nikio tukiambiria kuria philosophy kuria university tutikire kimore university twambiria hau tukiambiria kuria university no chata atigaria twambagiriria kindu gitagwo the state of nature, yani mundu uria ikaraga thirikari itanoka state of nature na ndu makagena mawoni maingi angi makoiga atiriri hirio state of nature niyo yari njega muno tondu mundu ari na uhuru wa guikara njaga na wikira nguo riu atho waku okira ati no nginya twikire nguo ri iyo mundu akoria ciuri cia muthemba ucio na philosophy bore ago atiriri state of nature ri wari na uhuru wa kuragana utari mundu ra guthumbura watho wokira ati ndungihota kuragana ndoragana no nginya uragwo ora woimire nako no ngimagacoka magakwira atiriri state nature eyoroiga ya na uhuru endless no utoro wale short, brutal, nasty and violent. You know state of nature ya Thomas Hobbes. Na Thomas Hobbes ni philosopher wa kuma kule Ngeretha. Augaga ati utoro wa hau gurathi kugweta ni mukuhi wina ruo wina ngahiha na kuhagarania magego. Eko ni mururu. No ugiaga kwira atiriri state of nature ri yari njegega. I mean yoki diari njega yahana goguo no riuri nigetha tuke haria tukwenda guikara ri tukarehe mawatho yo ni original of law nigetha uhote ku control andu no mahe standard imwe na responsibility ya kuruta wira ucio ni ya thirikari tondu left on their own andu meguthi state of nature ikura tumite riu thirikari ndengihota kuga de ko blame ni undu wa kurekereria andu make njuini ndio urari horo wa thirikari eno kana uraria ciothe ni tondu zaru Ngeretha wathiri gutiri kundu mundu rai uratorwo ni mai tondu kuria mwakite njui cia bataga na kumenyeka after 100 years njui ni cia bataga kwaigirwo meri ku to boat ati mugikate ni mu evacuatirwo ni cio to evacuation na njira nguhi thirikari niyo ina custodian ya kuga ndukanake rũĩ-inĩ umuthi Central Mount Kenya region yothe tondu nithu twina irema iria nene na mekuru ya minene tulimite ginya kuria njui niguo kwirira turagana kuria njui-ini which is wrong tondu ayo gukorwo tuhangirite mirangi mai mathere na tucoke tugethe kiria tukugetha kundu kuriku riu turanagio horo ni uraire mirangi yakwa ugituma tema yaku ratema yaku na yakwa no ikura shir kwina andu rakora marathambiria karati bara ni tutigo turakiuga atiriri uhoro waku kwenisure kwina public discipline ni wira wa thirikari uhoro wa kwenisure kwina law and order ni wa thirikari na magoti mari kuo metereire utwarwo ku ni undu wa kwaga public hygiene ugiciria ati tondu wina uhuru muthenya wa Sunday mugithoma kanitha mundu mena kuruo uguo turu kanitha hiti ya mahiga ni ya hama okiaroreti indo ciake naku ni mundu ungi munyita no ni thirikari otherwise arekererio raia ni ekura ni ekuragwo riu na njira nguhi maundu maya mothe turona manage maya mothe turona Kenya ri ni ma thirikari tondu ni yaregire kurehe public law and order tondu Kibaki konde kinyire akiruma kenia kiuga nyumba icio mwakite thako guta icia muthaiga andu moragia atiri na kiyo niki athariria andu nyumba njego nyumba njega yake to barabara yake uraka barabara ni undu wake kule gwitu maragwa demu yake to ni muthungu twaturaga kuturi ciana guthambira kwa thiaga nginya tutaru na thamaki nyingi muno na mimera ya tofauti na umuthi ta dona tawa ga ndunguru andu thie ndaciona hindi ya muthungu athie demu yahingurirwo na andu menderio migunda kundu kuriku ona oroboro sati marakigaita makaga ya nginya yes ndu ukiona kuria ngui ciaragira yes na ni wona horo cio riu na njira nguhiri thirikari niyo yagirwo ku protect private land na itige gutuika commissioned maundu ma tuika commissioned na nigetha hindingi tukiuma one of the lessons iria tukuthoma from this tragedy no twina umuthi ni atiriri the government has to come back emphasize law and order na maintain planning ni atuika respected
nigetha tukanone uria tuona umuthi na twambiririe wako ni kuria njui-ini ataka tunyambe gutinyoro hanini ndumirire rariki gutukinyira ni tumetaga ni breaking news ati ni kurikitie kwirikana andu 20 ni matete meo yao kana makuite ni undu wa muihoro wa mai mahiu kana mai mahiu France na ni ndeto ino ikitwo mukonde ni Naivasha Police Boss Stephen Kirui na andu angi kiheri nao ni mareketie gutwaro thibitari ndomeri ya hinahi iraturiki gutukinyira ni ati andu 20 ni mareketie gutamio yao kuria mai mahiu ni undu wa muiyoro uria wonekanite itura riu na ndeto ino ikitwo mukonde ni Naivasha Police Boss Muthuriti Stephen Kirui nereketie gwikira mukonde ndeto ino na angi aingi kiheri on mareketie ugutwarwo thibitari ici ni yo ndeto ireketie gutukinyira no akigwa maundu maria marathie na mbere andu 20 no miyuro cio umite ku acha ni demu yaka ni kijambe dam gwicira ntukuru tukimenyithio horo tondu eho ni ratwikire utuku ona andu angi tukwaragia tukugaga toe ngai demu yo ndigathie na andu nukona nwanire andu nimekete andu 20 ndiratwikire kana niraiyurire overflow ona tauta masinga ni overflow ni overflow ite uguo wira uria wagi gukorwo kirutwo mena demu ciao ino twa beauty na ki riu koguo tukwamba guikiria pole sana kuri family iria cia hutio ni undu wa andu aria marikia gute mioyo yao kuria mwena wa mai mahiu andu 20 gute mioyo gucia ni tukuga ni state of emergency state of emergency mioyo teno na ndeto ino ikitwo mukonde ni Naivasha Police Boss munene wa birithi kuria mwena wa Naivasha Muthuriti Stephen Kirui ni areketie gwikira mukonde horo uyu angi nao mareketie gukoma thibitari ni tukuthie na mbere gukumenyithia maingi kuma kuri metha itu ya mohoro tukwamba guikiria tucokeria kaida atari haraya that is so nipatie